Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza itũngĩtio kĩmako thutha igoti gũtua atĩ ti wĩrĩ na ũingĩ wa ambunge bunge-inĩ ya bũrũri. Ndeto ĩrĩa ĩigĩte spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula Haceke kũrũmĩrĩra matua marĩa atuire kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkia wathani. The Kenya Kwanza coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya coalition party is the minority party in this house. Itu-inĩ rĩa acirithania atatũ John Chigiti, Lawrence Mugambi na Jairus Ngaah, igoti rĩtuĩte Wetangula nĩ yagararire watho rĩrĩa atuire atĩ Kenya Kwanza nĩyo aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩ tarĩki 6 mweri wa 10 mwaka wa 2022. It is hereby declared that the Honorable Speaker's ruling or determination contained in his communication from the chair made on 6th October 2022 on the majority and minority in the National Assembly violated Article 108 of the Constitution, and therefore it is null and void. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio acirithania makiuga matua ma Wetangula mationanirie wĩira o wothe wa atĩ ciama cia MDG, UDM, PA, CCM na Maendeleo Chap nĩ ciakĩranĩire ngirimiti na mwahu wa Kenya Kwanza thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. It is for the first time a speaker in his place is removing members of parliament from one party to another party. He has become the registrar of political parties. He is the speaker of the National Assembly. He is law unto himself. What we have witnessed today is dictatorship by parliament and through the speaker. Kenyans gave registrar of political parties exclusive mandates to manage political party affairs. There is no any other office in the Republic of Kenya unless it is the judiciary interpreting the law. Itu-inĩ rĩake hĩndĩ ĩyo Wetangula atuire atĩ Kenya Kwanza yarĩ na ambunge 179 nayo Azimio la Umoja ambunge 157 thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Ihoya rĩa bunge kwenda itu rĩrĩ rũgamio kwa ihinda rĩa thikũ 45 nĩrĩteanĩirio ĩndĩ igoti rĩkiuga spika rĩ na wĩyathi wa gũtemania ihoya rĩa gũtetia itua rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.